kiumia gya kinya na ni kiumia kiega ni kiumia gya kirerebe kingi na njoke ni ukoretwo na kiumia kiega o toguo twina kiumia kiega guku na muthenya wa kiumia haria twatigire tubika mwaki wa kirerebe niho twacoka tumburie na tondu rugambini rwa kigamba ri Kenya bed mumenyithania na ihenya na aria turi nao nigetha mumamenye nigetha tukemberia ciro turi naguo muthenya wa kiumia kiumuthi nitagwo Francis Gachuri na hindi yo gitugire ladies last mutheke twambererie na ladies first twambererie na lady umwe ni gucoka gumenyithania na lady ungi ni umurugamiriri wa atumia kuri county ya Laikipia etagwo Catherine Waruguru hindi reka campaign ya itagamiji dikikanira cenjiria rito karibu. Thank you Francis Gachuri nerore ya kiriribe ni gatho nyingi ndi na uru gucianditira kwa mbere gukoro disho ya kiriribe na ndake na Gachuri ni gukuona na gikiuge datida wega datida kaunti ya Kirinyaga ni guthite itegari otana na nithigieta itegari akora itanya ria utana ricokio muthenya wa kiumia matumana Thanksgiving service cia atongoria arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga aithuru kũrĩa Laikipia andũ nĩega na ngeithi nyingĩ na nimegetereire show yaku kama kawaida maugaga gũkũ nĩkuo maũndũ marĩrĩmbũkaga na mĩtero nderwa njuke na ĩrĩa mĩũmũ twakĩrĩrie na twarie turugĩcũri thirikari na ũrĩa Kenya tũgũikara wĩkaranĩtie na kanda yaku makũrĩa Nyeri county etagwo Gĩtonga wa Thanga nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma NASA thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya Jibu ando makiuga ni atogagia no muthe ndona ni oka na ngojega Gĩtonga karibu sana kiumia dikĩkana gĩkoretwo gĩkĩega na maũndũ maikaire ate thank you muno Rashidi na tukakaribisha mheshimiwa gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kirerebe kiumia gĩakwa gĩtikoretwo gĩkĩũru ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ at least ma gwĩkĩra ngoro kĩeha no kũhana ũguo nĩ ndatinda ndararĩ mwena wa Nyeri kiumia gĩkĩ kĩrathirire na nginya irathi na ngethi nyingĩ mũno ya athuri Nyeri mwetwo gĩcigo mũito harĩa kĩbutio harĩa mũkũrũ-inĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mũturi wa harĩa kĩa Ugo Central Pub and na andũ aingĩ na atumia na athuri ndakora mũkũrũ-inĩ na Nyeri-inĩ njũng'wa no kũraura na andũ no marahanda rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrakũririe andũ mena kĩeha nakĩo kana turaku cina kĩeha nakĩo nĩ atĩ thutha mauma harĩa waĩrĩ uhiki ũrĩa warĩ mũthatu meroria nĩ atĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa mena bata mũno nakĩo nĩ kũria atĩrĩrĩ ihĩtithia rĩa mweri 12 rĩrĩ yarĩ na rĩgatia atĩa rĩu that is the focus and tondũ nĩwamenya wĩra ũrĩa mararutire mweri 12 ũrarĩ wĩra wa mana rĩu metereire mweri 12 mũtongoria ũrĩa legitimate wa bũrũri akĩhĩtithia na maana wĩrĩgĩrĩro ũcio tũkorwo tũgĩcira gĩcira ndathi kana ndorio nĩ athuri kũrĩa CMA kũrĩa Ting'ang'a Parish tuma igongona rĩa father mwerũ few brand new wetagwo father Eliud Mumo majira ndakinya njũrie Gĩtonga atĩrĩrĩ swearing in ceremony yao ĩrĩ oku na ĩgakorwo ku nĩ gũtũhithũrĩria hau wakiri Devo Wanjiru arĩ gũkũ abaikũvana Kirinyaga Kirinyaga tĩkũru no kwega wega muno niguturetera mheshimiwa wa Ruguru ndiria terigite gukorwo twinake ari MCA no reke ngwire ni akoragwa motivation ile muno kuri andu aya nini ati no bote transform from a mere nominated MCA agatuika an elected member of the women representative work wetwa the county ya Laikipia. Congratulations muno mheshimiwa. Thank you akiri ona ndakimo kure Kirinyaga tondũ muthenya wa ira turari na mambura mothoni wa my cousin ithe etagwa Karuguna nyina wa etagwa Nwadia Wanja na turakiri kuna andu aingi muno na ndiratumiro na ngo nyingi muno ni andu akuma mwena wa Laikipia wa Nyaururu family etagwa ya bari ya Kinywa Njohi na kuna andu ageni aitu athoni tumarumite mwena wa Murang'a na marandugira na ngo nyingi muno na ngiuma muci na kunenda tumo na ngo nyingi muno ni baba na mami ona mutumia wakwa ria andugagira etagwa nyina wa Ndegwa Junior na kene andu mana ngo nyingi muno na njoke juge ni ndacoka gutumo na ngo nyingi muno cia mwanya ni andu a mwanya tutari makoragwa fani yaku ara makoragwa thiini wa rurenda ruru muravimbulire rwitagwa View Sasa ati maraugire kira maronire next the best thing after the sliced bread ni kumaretera rurenda rwa rwitagwa The View Sasa rumuraretire rwa Royal Media na rwina followers nyingi muno ona ni ndiraingirire rĩu ndegwa ona no ku View Sasa ndirathi reke ngwĩre wakiri View Sasa nĩ ndereti nditũ hau nĩ ũhoro ũkoragwo ona kũu nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno
ona mwaki wa Kirebe wa view sasa uranyita muno rucio ro turawita view fire na ni mandu bire na ngonyi ngimurandu acio one riu ri na tutanajiriria ri KJ John Kerry arajira ni gutumitwo ni mutungatiri witagwo Nehemia na andu a kanitha wa PCA Mugumo-ine kuria Dagoretti South ajirire wona torega kwa acknowledge rokoro kuma mutungatiri ugwitwo Nehemia ni mekubani Kirebe thino wa kanitha ucio no me andu acio ni makone iyo ni branch imwe ya Kirebe ugo digera mabani no ni ndagicokia ngeji na ni basa ndi kumwetekeria ru murehe ngeji mundu ariri etagwo Mheshimiwa Sabina Chege ni ndirarige na muthenya wa ira ngimuria how the father is doing arakijira ngai no araje akimubeaga vinya wa mwiri na no araje na mbere na kumugonia no twende Kirebe giki nakio gikinyie policy to thini wa family ya mundu gitu Mheshimiwa Sabina ni mundu witu ni turamuhoya muno Mheshimiwa gutomete tugethini MCA za Kirinyaga matogoretwe ni women rep wa gwito Mheshimiwa Wangui wa Ngirishe mushamani wa mushituma na yuthi kura gwitagwo Kianyaga ato ni mozi ndimugeje mwa mukira ngethi nyingi na ni thegio so reke twambieru yes ha riu ri mundu gwitwo Gitonga kiuria kiu gukweraga ndorio ni athuri ya CMA ya kuria Ting'ang'a ri function ya nyu akwihitithio irioku nega koroko no amenya Gitonga na angianjira ku apologize tondu ndangiuga ati Thuraku ni very apologetic ni acioreta Thuraku no Gitonga tondu no anjira gutonga ni ati ndametire Thuraku na Mheshimiwa ali hanio ya amerire andu aitu atirire momire ta Thuraku na tuike Thuraku acio Thuraku tikuga tukumanyarala no but it is the name nere tolere mekiriata metuile na ithu tukamahegete tukamera ati ori moire no tukumekate no tukumahetodo ni moni ene agirire ha utanaingira hau ri he gucagia maitho guo nigetha ndore kana niguo kugia na mugani nigetha tuike na 50-50 ni undu wa gender parity ya Kirebe ya 50-50 na ndona Mheshimiwa Beatrice Elachi ari guku no speaker wa county ya Nairobi tene tunamuita madam senator leo tunamuita madam speaker karibu sana na kuma kule Kakamega county ona kuni kule Kirebe thank you muno karibu asante na nyabe gebi adwa bena de macokerie ngatho ni ategai ni mwega ni turarikirie undu uria murito muno turekire mwaka mugima campaign Kenya kai atuona kene kai atuonera kai arogamerere Kenya riu na tondu Francis pena mathina maingiri na andu akwa Jubilee tondu twendete kwigutha githurire no tutige githuri hanini tuthi na mbere na mahoya mara tuhoyaga na twere Jehova arogamerere burudi uyu tondu tutire twaumira haria tureciria acha no kuritu na tondu bado no turi 2019 tugitaria anduri tucoke turore boundaries thire yura imagine mathina macio ore andu mekuhitania ore andu mekuigwa ruo hegutaro ringi na kwena aria makehenanirie no kimenya ni mona mbeca nyingi muno na riu ni mekwirwo mbeca ni cigutinio ujire haro eneriku aha nitugoka hau gwe tumahe mundu gwitwo Gitonga tukumuragia kiuria kiu tugikuragio na ndona andu makiuria kana swearing in ceremony ikirio kuo na kana hihi kiri na wigiririki ni nguria wa kiri kiuria kiu kia watho Kenya be nguria kia mitaratara nigetha aria megukenda gukama gituma thu thank you muno actually na gwiciria kiuria kiu gogage gutumitwo ni athuri akana CMA ya Ting'ang'a Parish riu ri na tanacokia thini ambe njarie uhoro nini uhoro wa atongoria aitu a kanitha uhoro mwario ndaririe hindi wengi tondu kanitha haria riri ona turahoya ri niretete bururi uyu down tondu ikoretwo igithie ona mwengo wa gisiasa tutionete tofauti ya kanitha na ciama citu cia kisiasa na kanitha thuku ici ona tigere ya thirite kanitha thuku ici matuikete andu a kuigirira andu moko aici na uragani tondu ndumoka ki moga kanitha handu hamakorwo makiguithia makihunjia uhoro wa kuiguana uhoro wa kuhanira na uhoro wa gutira andu aria angi no ni ngende igwaga tongoria na nasa no marugaga ati tongoria kanitha ni makirite muno kamugambo ka gatire iguika riu kai gutakiri
atongoria kanithega hihi kana kurathi ate ona icio cia kanitha ciaingire kono muthenya wa pero ni gutira Lewe gitoka Imo by the way lewe uhoro wa 12 dire uhoro wa kwihitithio ri mutongoria wa NASA yaraugire kwina kwihitithio wake na augite kwina kwihitithio ri mutaratara ni okuma tokwirwo nire na ogiuga ya kwihitithio ri diweciria kuri mundu ngimugiria ehitithio na that is within his right riu uri okumwihitithia ni ukwenda mubango uri okumwihitithia ri ni agukwirwo no na haria akehitithio na wikata ya kuga but we cannot preempt tuge ati tuge no let's wait itho uri tugika ilo gweterera andu aria angi matari atura kuri andu aria ya kawaida twero tukehitithie no kumera tukaumera tuthie turekete riu tuthie tukehitithie mundu uria wathuritwo na kura nyingi githurano kiriko gitonga mweri 8 athurite githurano kiriko mweri 8 na majority ile etathuranire the sham elections ya mweri 26 githigite akanjiru ugiona mrata witu ndari ginya na details ya no ugakorwa akihitithio kwa tukira katiba iriko agakorwo ahetwo hinya ni chapter iriko na clause iriko ya ibukurira inene muno thini wa bururi wa Kenya ndari na details ni jaji iriko gakorwo ku agitongoria igongona we etereire tundu wa mwena wa thuraku acio angi ni wararia koguo we akihura kanitha kigati kanitha ithia na mwerekera wa ciama we ni woronekana taramenya niki areka tondu ugifata tu mwerekera wa kisiasa after you are convicted and convinced na maundu uria marekika so kile ni digenda kuga gwatire kwitithio kureka no icio ni sarakasi cia kisiasa na ni sarakasi cia kwiruta athoni ati kwi mundu gwetaniro githurano thutha wa guthi igoti ni Supreme Court githurano gigikanjo akirwacokeire feini athia kahoe kura ringi akiremwo ni kuhoya kura riu arenda kwiruta thoni ciake na njira gwikati waheshimiwa without due respect you don't have the capacity ya kuga mundu takehitithio tondu nu arauga ni akehitithio na tomo haka heana tomo haka tukiuga takehitithio tondu no uria bangite ri niwe uwi ndari na obligation ya gukwira kuria wegate na kuingirio ruini guthi kubatithio ni undu ungi riri patithia ni andu mathie gutuvira koguo ti kwihitithia ndakwa ni sarakasi nego kahariwe ndona madam speaker nyitanirie gweroreire ure kirire bikinyitire mwaki nego kahariwe no tereke nenye da gwikara ngioragia ciurire ore ni andu mari guku Twitter ini riu he mundu weto Joe Modia arajira nguria tire gitonga ati NASA oko ni gukagia na kuhitithania ri muthenya uria president arehitithagio tu ni chief justice na munini wake mariko na mwandikithia munene wa igoti Anna Mandi nyo matongoragia nderetio na tondu ire gatiba ini chapter 141 ya gatiba article 141 ya gatiba eno swearing in ya mweri 12 ire section ini ire ko ya gatiba leure odomo ya swearing in ya mweri ucio muthenya ucio rogaitoe wari riri tututiwe no wariko na tutirenda kumenya ada mutongoria wa NASA uhoro wa katiba na kiri nioi ena andu aiganu na akinyiriku akumutara politically he is mature politically na gutire hende ati kugeciria andu marina in political diapers ati nio maguka guthomithia mutongoria wa ogwetwo NASA he knows yoi uhoro wa siasa ali mbere ya mundu wothe bururi uyu uhoro wa politically ali mbere uhoro wa sheria ali mbere the rest either do maraji ha nacio ni maoni maona na nimetikirĩtio kwaria but agiuga kwĩhĩtithio ni muti yakuruta mutaratara NASA ndekuruta mutaratara na gikorwo kuri mundu gakorwo na thina ucio wa kwĩhĩtithio ri igoti ririho ikiate areke sheria ikiate rumiriro yes ningendaga ukaigira haho guo ngura andu maithokio watho kidogo no kugie na ndereti ya keherine ya kwĩhĩtithio kwa mundu ungi thutha wa swearing in ya mweri 28 reke njuge mweri 28 bururi wa Kenya no agira na president as by law established no senior president oikane na watho either ni athurĩtwo na majority kana athurĩtwo na minority kana ndathuritwe
we ni wewe betithirwe kuringana na gigatiba koguo gutire kwagera na bururi thiini wa mabururi mothe njui kuri kwagera na two centers of power na kwebetithwo kwa mundu agwitwa Honorable Raila Odinga gutine kaundu kangi tukikatiga no gatukire ke thiini wa mabiti maremeta kwa treason no nyende to expound kaundu kautu ciria atiriri na mundu wetu no ni athomete watho na nionire ore kwa thire 1982 endere gwitwa Ochuka agerie kubathiro thirikari nionete mabururi maria mangi ore gukoretwo gidi mundu angithitangwo na treason we kweri pio arenda kuthikubitithia ate kumenya ati the consequences kana results ya kubitithio gwake ni ndienda kurora kaundu koga gya kubitithio in another dimension jugi atiriri yes nyo kubitithio gwake ni offense ya treason kana ni mabitia ma treason na thirikari kana bururi wina president utirondo ngitikira ati mundu ni abitithio ringi atuke ati onake ni atuka the people's president tondu gutegega na two centers of power jugi atiriri strategy ya irowani andu a NASA ni strategy ya irwe in 2009 thini wa bururi toka wa Madagascar na ona mungithoma no muone ni kwari na crisis tairia ciku thini wa bururi wa Kenya ciare tiri mundu ni the then mayor wa Antananarivo etagwa Riajo somebody Rogelina wale DJ ole wale DJ no aririkana kwena crisis akiretiire political crisis kwena crisis go akiretiire political crisis akiagiria mass movement ile tukoretwo tukiona thini wa NASA thirikari na respond na a lot of force ikiuraga andu andu monire ni moragwa ri jeshi nayo ikigana ndije mureta kwa mutiny kurega kwigwa watho ringi wa the commander in chief makiuga atiriri tutengetekira kuvitira thirikari irathi na mbere na kuraga andu so the strategy rero wani andu ana thirikari no nginya nayo iciri na icuranie ni ati mundu agwitwo Raila Odinga nkathi ebitithwe consequences zikakora ati no nginya kathi anyitwo na thitango thiini wa igoti fulani thiini wa bururi wa Kenya ni ndu amabikia smart treason consequences ile igasoka go follow wakora na nyamure cietagwa the climate ile ciari ku 1992 ile cietagwa release the political prisoners kogo ekwingira thiini wa category ya political prisoners ndariona gwani andu na muingi na bururi wa mabururi wa Kenya na andu mana kuja as an offender kana as an accused person arioneka kata mundu urapa fekito ni thirikari to at the end of the day thirikari ona ya mupasu niko kugena a lot of international pressure kugena a lot of civil society push nigetha arekererwe na riu kwa thire thiini wa bururi wa Madagascar at the end of the day andu maumurukire makioverthrow thirikari makioverthrow the ministers magekira ministers yao makethi thiini wa palace na ndio state house ya goku makethi makiruta president na kethi exile koguo ndenda kuga atiriri kaundu gaka ona gekika it is going to usher Kenya in another new era na nikyo gwada kuria speaker Beatrice Elachi nijwe mugambo waku ni likagererio ni atongoria thirikari-ini ndio kana uguo ndewa raiga hihi ni kaundu kaumirite na thirikari ni reciria direction ine yo I hope ni mareciria tondu council ni atariria wega fio mibango ya former prime minister no ria abangite wika koguo ti undu ngibrusha away ugage de kuhapishwo ni kuhapishwo na tondu arahuthirire all the same process arahuthira katiba eno tureciria hatire close arahuthirire the popular initiative ya tinga irauga thikwe andu umere atirire no twagane na turiuka tukauga borithi ni cioraga na ni urona tigariria onire haha ni ndacindo akimenya ni ngugarurira riu turika maundu na tondu thiini wa borithi ni njugaga turiganagirwa atiriri thiini wa borithi gwe ciana iria iciaritwo mwena ucio ci thiini wa borithi na gwe ciana cianyu na tondu aku no mari believe na kiri mokaga riria mareka maandamano mao ri makamenya ni ithu tuguthukia nigetha gutuike borithi ni njuru na tondu tutinyitaga tondu no tuhuthira force na ti force ya andu anyu ni force ya andu ao nigetha mathukie biuri hau no ho twagiririo kwiyuria atiriri muthi na mbere na maundu maya ma kuhuthira thigari gwika maundu macio mothe tondu we already ni agarurite akonania globally Kenya ri borithi ri uguo niguo mareka no ukonanio Zimbabwe kurio ha niki matanoraga mundu na ni maracenjirie president koguo tugithi na mbere on 12
no muhaka Jubilee na ecirie oria ikamanage ndokiuga ni ugo counter ate ni ukuhuthira force agake no muhaka ukorwo na strategy ya kwiyuria riu we thirikari-ini na riu twina president tiriria turare na president elect hasa riu we na president koguo thiini wa all their strategies ono ukihuthira thigari kuhiga na ku make sure maundu tama because it's treason in the end of the day mundu tocio agirirwo athiku na nogo arenda tondo we ni ararigwo gwira atia andu akwa nigetha back off no muhaka jethe political sympathy yako meroria ndacindirwo no ria guthiete nginya tugakinya haha na riu ni urona riu nginya thiini wa andu acio strategy ni igiri ko Jubilee ni mena strategy fiyo ri thie kuria murona ari angi mathia nao mwambe mumeherie kuo wameheria kuo ri matigwo riu anini mekoriwo tugwikatia because ono ukiuga we na the people ni Kenya ngima we na Kenya ngima sa riu mundu gwitwo Karo anyina wa Bicure wakuria Kingero aranjira tondu uguo riu ukiuria kiuria kana wina andu aranjira nake na commercial tondu tuingire no nyu kidogo kicoke tucokererie githitiguo haya